Mathaini mathainya cia kiroko arugamirirĩa kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ na kanji ya magavana mauma meharĩrĩirie gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ĩrĩa kũrehe kĩambĩrĩria kĩerũ sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Othe magĩtĩkanĩria atĩ mũtaratara wa mĩario ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ. We have begun a new journey of collaborations, of new commitments, of new partnerships to strengthen the health sector and to reform the health sector in a way that it responds to everyone. We do not want to be focusing on strikes every other day and saying that this county is on strike or this other one is on strike, but we want our health workers to be treated well. The Council of Governors wishes to thank the KMPDU for adopting a cordial approach and exercising patience during this time for a lasting solution on the industry issues. Counties cia Turkana, Vihiga na Kisumu igitongoria counties iria ingĩ gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ĩno ĩrĩa hamwe na maũndũ mangĩ ĩgũtigĩrĩra ndagĩtarĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ akĩrĩhwo ciringi itanyiheire 212 na wa igũrũ mũno akĩrĩhwo ciringi makĩria ma 800. No marĩhi maya mangĩoneka tu angĩkorwo thirikari nene nĩ kũrekereria mbeca ici kũrĩ thirikari cia matũra. When they are signed, that's not the end, because you can sign a document and then you place it somewhere in a cupboard. Let it be effective. Let the two documents be effective. The financial tensions between the national governments and the county governments need to end. Sometimes even funds that have been committed do not reach counties in time. The recent debate in Parliament in the two houses over the Division of Revenue Bill, and actually the amount of money under discussion was meant to pay your allowances, the doctors, the clinical officers and nurses, allowances that were awarded by government way back in December. In fact, for the new allowances, it's still going to be a challenge, but let them come back, we negotiate, and then we look for the money to be able to pay them out. Ngirimiti ĩno ĩrehete gaturumo kũrĩ kĩagago kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra Akenya kĩa mĩgomo ya arigitani. We know that sometimes our struggle has caused suffering for them. We are sincerely sorry. We are sincerely sorry. But we also know that sometimes struggle brings better things. Makĩoneka gwĩtĩĩra ikinyu kĩa rĩrĩ, kanji ya magavana nĩ ikĩtie mũhwa kũrĩ nurses arĩa rĩu me thikũ ya 32 kuma mũgomo wao wambĩrĩria. So we hope the Nurses Union will see the sense of calling off the strike to return back to the negotiations so that we come down and agree on a way forward. Ngirimiti ĩno ĩgũcoka yandĩkithio igoti-inĩ rĩa Labour kwa ihinda rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Kwĩragwo gũtirĩ yuragana ndĩkie. Rĩu gĩthĩnĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra arwaru ihinda kwa ihinda kumana na mĩgomo ya arigitani kĩaya kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra angĩkorwo ngirimiti ĩno ĩrekĩrwo kĩrore haha ndĩgũtuĩka karatathi tu ga kũigwo kabati. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.